Riri bara ya kuhurana njohi takinyanĩirie ikĩro ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu. Anyitĩte itemi harĩ ũkinyanĩru wa indo matongoretio nĩ rũhonge rwa KRA na KEBS nĩmambĩkĩte birigiceni ya kũhĩtana na iganda iria itarathingata mawatho ma ũthondeki wa njohi kũrĩa marahithũkĩire kambuni ya Zenghong materĩgĩrĩirwo. Ikinya rĩrĩ rĩkĩamũkĩrwo na njĩra nene nĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo kũrĩa morĩtie rũhonge rũrũ kũnyitia thing'a birigiceni ta icio iganda-inĩ ciothe nĩguo kũhukia tũrĩa nĩme. Koguo ithuĩ tũkĩũria thirikari rĩ, korwo no ikinyire hau rĩ na ndĩgatuĩke nĩ kaũndũ ga gũthiĩ mweri ũmwe rĩ, ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩgũthiĩ hĩndĩ ici ciothe gũtuĩkage kwĩna crackdown rĩ, twĩnama njohi cia ibango cia mĩciĩ nĩ igũthira na njohi iria irugagwo wega na ciagĩrĩria bũrũri ũyũ nĩ igũkorwo cirĩ thoko-inĩ ĩno itũ. Moigĩte o matirĩ na nganja na njohi ĩrĩa makoretwo magĩthondeka kuona nĩ mathingataga mawatho no nĩ macakaĩte kumana na kambuni cia maigĩrĩra iria ikoretwo ikĩmathũkĩria rĩtwa na njĩra ya gũthondeka indo njũru. Counterfeit yũkaga na ĩgatũ affect nĩ ũndũ andũ arĩa marathondeka njohi ici rĩ mokaga makanjia gũthondeka njohi standard iria tũhetwo na iria tũthondekaga na ithuĩ, magathondeka kĩndũ gĩthĩ wa standard iria ciagĩrĩrĩkĩte na mangĩthondeka ũguo kũngĩtuĩka nĩ gũgwĩka ũndũ rĩ, njohi ithuĩ ene rĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na thĩna. Birigiceni ĩno yũkĩte rĩrĩ thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i enyitĩte mbaru mbara ya kũhukia njohi thumu ĩkĩenda honge ciothe kũnyitanĩra nĩguo gũthũrima werũ ũkinyanĩru wa njohi rĩenderio-inĩ o ũndũ ũmwe na ithondekero-inĩ.